arutwo guothe bũrũri-inĩ riu megwetererwo kwa ihinda inini amu moimirira ma kigeranio kia arutwo grade ya kenda KJSEA megukorwo makirekererio ithaa rĩrĩ rĩngĩ twerekeire ria thaa 8. Moimirira maya mekwanĩrĩrwo nĩ Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba kuma gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kanjũ ya igeranio neki kũrĩa nyũmba-inĩ ya Mitihani House itũra-inĩ rĩa South C gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na aciari oro hamwe na arutwo na ningĩ arutani kũrĩa mwena wa Naikuru makĩambĩrĩria rĩu kũngana metereire kuona maumĩrĩra maya amu nĩmo ma mbere biũ kũrĩ arutwo aya kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo kĩerũ kĩa CBE kĩarugũririo. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki Robert Wamaina ĩmwe kwa ĩmwe arĩ thukuru-inĩ ũmwe kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru tũmenye kĩrĩgĩrĩro kĩa aciari hamwe na arutwo na arutani gĩikaire atĩa mwena ũcio. Geithĩka mĩaraho mĩega Robert. Mũhĩa wa Maina nĩ ngatho mĩaraho ĩno hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa thukuru wa Roots Junior Academy ũrĩa ũrĩ gũkũ mwena wa Naikuru, na ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩnyitana na mũrũgamĩrĩri mũnene kana mwalimu mũnene wa thukuru ũyũ. Labda mwalimu, tueleze mlikuwa umejitayarisha vipi katika mtihani huu wa KJSEA ambao ni mtihani wa kwanza, na labda tunatarajia matokeo yapi kulingana na vile ambavyo mlikuwa umejitayarisha? Okay, thank you very much. This is Collins Okech, the principal, Roots Junior School. Today is a very important day for us. We are waiting for the maiden results for the first KJSEA class. As we wait for the result, it is an anxious day because it's something new. So we can't tell how the results will be presented to us. Tuungane tu na baadhi ya wanafunzi, utuelezee kwa majina na matarajio yako ni yapi. Nyinyi ndio wanafunzi wa kwanza kukalia huu mtihani wa KJSEA. Labda tungoje nini majira ya saa 8 wakati waziri atatangaza matokeo haya? Kwa majina ni Becky Ann. Tunangojea matokeo mazuri. Tunaamini kuwa shule imetupanga vizuri. Mitihani ambazo tumefanya tunategemea kufaulu. Kama pioneers wa hii CBC, unafeel aje, hisia zako ni zipi wakati unangoja matokeo haya? Nitasema nimezingojea kwa hamu juu najua shule ilitutayarisha vizuri. Tulikuwa tukifanya mtihani kila weekend. We are waiting for the results with a lot of hamu, and kama pioneers we know this is going to turn out good. Labda tuongee na wewe, utuelezee matokeo yakishaachiliwa tungoje nini baadaye katika ndoto zako za hapo mbeleni? Kwa majina ni Ramsey, and after the results are released, we are expecting to go to senior school, after senior school to join the universities and have a bright future. Mũhĩa macio nĩ maoni ma arutwo ũndũ ũmwe na mwalimu mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Roots Junior Academy gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo na gũthiũrũrũka mathukuru-inĩ mangĩ marĩa makĩrigicĩirie kaunti ĩno ya Naikuru kuona maumĩrĩra maya megũkorwo makirekererio ithaa rĩngĩ rĩa thaa 8 nĩ Minister Ambassador Migos Ogamba. Na no macudire na mokuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru ngũhũndĩre mwaro mwena wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina. Rĩu tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie, na rĩu gũtirĩ nganja atĩ Trufena Muthoni mũirĩtu wa mĩaka 22 niwe woingĩrĩte ibuku-inĩ rĩa kĩririkano thĩ yothe thutha wa kũhĩmbĩria mũtĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Rware kwa ihinda rĩa mathaa 72 ategũtigithĩria. Trufena nowe ũraigĩte rekodi ya hau kabere ya kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 48. Akoretwo agĩkinyia ndũmĩrĩri ya kũria Kenya makorwo makĩnyita itemi harĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie. Mũirĩtu ũcio nĩ atanyaga gũthiĩ kĩgomano-inĩ kĩa thĩ yothe kĩrĩa kĩrĩga kũhanĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Brazil gĩa COP30, ĩndĩ thirikari ya Kenya ĩkĩmuma mweke ũcio kũrĩa atanyĩte gũthiĩ gũkorwo akĩandĩkithia rekodi ĩyo, na nĩ akorwo akĩmĩbunja mathaa-inĩ ma thaa 6 na ndagĩka 25 ũguo. Tũthiĩ kũrĩa Rware rĩu tũnyitanĩre na Theuri wa Mbogo ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na magegania maya tũmenye ũrĩa gũikaire na andũ a Nyĩrĩ hihi maraiga atĩ ũhoro-inĩ ũyũ. Geithĩka Theuri. Thengi muno na urakinyamukire wega kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, na Trufena Muthoni nĩ akorwo agĩbunja record kana kiga record ĩngĩ njerũ ya gũkorwo ahĩmbĩirie kwa ihinda rĩa mathaa 72 akorwo akĩrĩkia thaa 6 na ndagĩka 25 na gũkenera na arĩa makoretwo thabarĩ-inĩ ĩno na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ makĩnjire hihi ũndũ ũyũ maũiyũkia na njĩra ĩrĩkũ? Hama rĩtwa njĩtagwo John Mwai, mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ Nyĩrĩ. Njuge
Trufena nionanĩtie ũndũ wa magegania mũno tondũ thikũ icio ithatu ngoretwo ngĩũka mũthenya haha na ngoka o mũthenya ngoretwo ngiuma haha thaa thita njuge kuma Tuesday rĩrĩa ambirie ku set record ĩyo ngoretwo ngĩũka haha na nionanĩtie ũndũ wa magegania na resilience ya igũrũ mũno. Thengi mũno ngongeni na mũndũ gĩa hau hihi Trufena agũthomithia nĩkĩ Trufena agũthomithia? Niĩ ta mbeũ njĩthĩ njĩtagwo Ian Gĩcũke na ndĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ na niĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ hetwo challenge mũno nĩ kairĩtu gaka gagwĩtwo Trufena Muthoni nĩ ga mũciĩ kana nĩ gaitũ ga gũciarĩra na nĩ ũndũ wa magegania mũno despite challenges iria irarĩ ho kwa kũheo nginya ticket ya gũthiĩ kũrĩa Brazil kũrĩa Kenya agathiĩ eke challenge yenyewe arĩa othe maregire rĩ nĩ matuĩke ashamed tondũ at the end of the day rĩ kairĩtu gaitũ nĩ karĩkia wĩra ũyũ. Thengi mũno no akĩiguire kuma mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ makiuga mbeũ njĩthĩ nĩ makorwo makĩiga challenge ĩngĩ atĩ mbeũ njĩthĩ ona no makĩhote. Trufena akoretwo ahĩmbĩirie mũtĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mathaa 72 mahĩtũku na akorwo akĩbunja rekondi ĩrĩa akoretwo akĩiga hau kabere ya mathaa 48 ndakoretwo akĩrĩa ndakoretwo akĩehera hau na agakiuga wendi wake mũnene ũrarĩ wa gũkorwo akĩonania bata wa gũkorwo tũkĩhĩmbĩria kana tũgĩthaitĩra mĩtĩ ya ũndũire ndũrĩrĩ iria irathiĩ na mbere na kũhuka. Agakiuga atĩ macio nĩ maũndũ marĩa we angĩenda gũkuona mũingĩ wa bũrũri ũkorwo ũkĩmahĩmbĩria makĩria ũhandi wa mĩtĩ ĩno ya ũndũire. Na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ Gĩcũki Moro studio ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo tukiuma kũu tũthiĩ kũrĩa kana gũkũ mũciĩ wa Nairobi na meharĩria mothe rĩu ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Jamhuri mũthenya wa rũciũ nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra ũhoro ũyũ nĩ kũringana na kamishna wa gĩtarũ kĩa Nairobi Gilbert Kitio akiuga mambura macio marĩa magatabanĩrio kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo gũkũ Nairobi makarongoreria maũndũ megiĩ ũgendi na ũthaka na ningĩ igucĩrĩrio cia ũgendi gũkũ Kenya. Akĩaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, Kitio nĩ eranĩire atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie mwerekera-inĩ wa mambura macio marĩa magatongorio nĩ ndagĩtarĩ William Ruto. Ĩndĩ ona kũrĩa augĩte barabara imwe nĩ igakorwo ikĩhingwo mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩguo gwĩtĩkĩria ageni gũthiĩ kĩwanja-inĩ kĩu kĩa Nyayo hamwe na barabara iria igakorwo ikĩhutio nĩ barabara ya Arroi Dome oro hamwe na barabara ya Lusaka na gatagati-inĩ ka ingĩ. All the vehicles from Lang'ata Road will be diverted and Madaraka Road roundabout to Lusaka Road roundabout, while the aerodrome Wakiru Road will be closed between 7 a.m. and 3 p.m. All vehicles on the expressway from Westlands will exit at Bunyala beginning from 7 a.m. and those from Lolongo will exit at Capital Center. No vehicles will be allowed on the expressway opposite Nyayo Stadium. Traffic on all the other roads will operate normally. All motorists are requested to follow the directives of the traffic officers who will be at hand to guide. Individuals will also take necessary security precautions. They should not use their expensive phones or expose expensive watches, jewelry, and other valuables in crowded areas. I think these are normally the ground rules. Nĩ riboti ya Sam Njuguna na toguo waigua hau kuma kũrĩ kamishina wa gĩtarũ kĩa Nairobi nĩ arori andũ makehũga arĩa marĩ na indo cia goro ta thimũ mũndũ ndakanae kwĩyumĩria nayo yahota gũkorwo ĩgĩborwo nĩ ekinaĩ. Nakuo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret Kenya ikĩro ngũrani nĩ matarĩirie matanya mao mbere ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Jamhuri Kenya ĩkĩhingia mĩaka 60 na ĩrĩ ya wĩyathi. Arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe marorie mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ Ruto akarongorerio ũrĩa thirikari ĩkũgacĩrithia wonjoria wa bũrũri na maranĩirie na Salome Murugi. Makĩaria gũkũ Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu, aikari aya marauga atĩ ũgakorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo president nĩ akarĩrĩria mũbango ũrĩa thirikari yake ĩrĩ naguo nĩguo gũthiĩ na mbere kũruta mbeca cia kũrũgamĩrĩra mathomo matarĩ marĩhi nĩguo aciari matikanathĩnĩke mwaka ũkĩte. Mĩario-inĩ yake ya mũthenya wa rũciũ mũno akaroria maũndũ ma mwananchi wa kawaida. Ũhoro wa gĩthomo nĩ gĩtigĩtie ciumia igĩrĩ ciana icoke agerie na thirikari gũthondeka maũndũ ma thukuru mũno tondũ tarĩu maũndũ nĩ maritũhĩra aciari na ningĩ ũhoro wa cukuru abange wega nĩgetha ũhoro gũtikagĩe na ngucanio gatagatĩ-inĩ ga cukuru na thirikari nĩgetha ciana citũ icoke cukuru wega itarĩ na maũndũ maingĩ. Ningĩ nĩ maroria President William Ruto gũgatarĩria maũndũ marĩa thirikari yake ĩgwĩka nĩguo kuerera ũtonga wa bũrũri ũyũ ikinya rĩrĩa marauga nĩ gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ.
magire korora economy to ithuĩ aciari twĩna ciana cukuru secondary na aya marekire kĩgeranio nĩ tũrahoya mũno thirikari igerie gũthingata ũhoro wa capitation tondu riu ciana irekire kĩgeranio mũrigo nĩ ũritũhĩte mũno na tũrahoya thirikari igerie mũno wa education ĩrore mũno. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome Murugi. Nao arũĩri a wĩyathi a njamba cia Mau Mau arĩa makũrire bũrũri kuma kũrĩ mbarĩ ya Nyakerũ nĩ marandũrĩte thirikari ciĩranĩro nyingĩ mamanerĩrwo cia gũkũranwo ona kũheo ithaka kũrĩa mwena wa Narok. Kabini athuri na atumia acio moiga kana maroiga matirĩ na gĩa gũkũngũĩra rĩrĩ bũrũri ũraroka kũhingia mĩaka 60 na ĩrĩ ya wĩyathi. Maranĩirie na Wanyoike wa Mbũgua. Itagwo Daniel Kamau nĩ tũcamanĩtie ofici citũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩgeria kuona atĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo mĩaka ĩyo 62 nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩkĩka na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ andũ aitũ na aciari aitũ matukũ-inĩ mau nĩ moragirwo na magĩkua magĩcaria wĩyathi ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũria thirikari itũ nĩ atĩ mĩaka ĩyo yothe ĩrĩkĩtie kũhetũka hatirĩ kĩndũ orona kĩmwe andũ arĩa marĩire wĩyathi mahotete gũkorwo mateithĩkĩte nakĩo na nĩ makoretwo magĩcagũra thirikari cia kũhota kũmanyitĩrĩra na kũmateithia nĩgetha mahote kuona ũndũ wa gwĩteithia ona hota gũtũra. Rauga nĩ mũhotie kũrũĩra wĩyathi no nĩ mũgwĩte atĩ gũkoretwo wĩyathi mũtionete tondũ maybe gũkoretwo na mohoro wa corruption koguo nĩ kĩongera mũgatho wa bũrũri maybe mũthenya wa rũciũ address andũ arĩrie ũhoro wa ungumania. Rĩu ũhoro ũcio kwanza wa ungumania nĩguo wĩigũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ tondũ andũ arĩa marĩire wĩyathi mendaga maheo ithaka na andũ acio maikare mũtũrĩre mwega matukũ mao ma thutha-inĩ no rĩu andũ acio rĩ gũtirĩ ũndũ marĩ mateithĩka naguo. Koguo nĩ ingĩũria president akĩrĩgĩria kũrũgama kĩharo mũthenya wa rũciũ aririkane atĩ igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩire wĩyathi atĩ nĩ magunĩka na kĩrĩa marũagĩrĩra wĩyathi wakĩo. Ndĩrenda tũnyitanĩre na mũthuri wĩ haha atwĩre nake kuma rĩrĩa marũire wĩyathi nĩ maũndũ marĩkũ angĩkorwo akĩenda mekĩke. Amaretwo njĩtagwo Stephen Mwangi wa Inaina. Wa mbere nĩ ngatho tũngĩcokeria Ngai nĩ ũndũ wa mwaka ũrakinya mĩaka 62 kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo wĩyathi no twĩ haha twetereire kuona rais witũ angĩtambũrũkia guoko atĩa andũ acio maheo na mĩgũnda na handũ ha gũikara. Sawa, reke tũnyitanĩre na mũtumia ũngĩ haha atwĩre rĩtwa rĩaku cũcũ no Wagacoka na niĩ nĩ ndũĩte mbara na mĩaka yothe nĩ njikarĩte na tũtirĩ tuona kĩ kana kĩ na tũgaciara ciana igakũra na ingĩ igakua tũtarĩ kĩndũ tũrĩ tuona. Ndahoya mũnene atĩrĩrĩ ũgatũiguĩre tha hĩndĩ ĩno ya Jamũhũri ũgatũhe kĩrĩa ũgatũhe na ithuĩ tũrĩ Jamũhũri na tuone gĩa mĩgũnda tuone gĩa kũrĩha nyũmba tũikare twĩna thayũ twarũire wĩyathi nĩgetha tũkagĩa na ũhuru. Tukiuma Narok tuhũndũke gũkũ Nairobi na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ matetetie thirikari makiuga nĩ ithararĩtie na njĩra nene honge cia bata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper. Moigĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya na njĩra ya mũhũthia makaya ma Kenya arĩa makoretwo makĩnyarirĩka nĩ kwaga ũrigitani mũkinyanĩru. Ningĩ nĩ magithĩtie kĩene mĩbango ya thirikari ya gũkorwo ĩkĩendia kambuni na honge cia bata cia wĩra wa mũingĩ. Mekwaragia na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ mũnene, ndũmĩrĩri yao ĩgĩũka na kũmũrĩka moritũ marĩa magomeire bũrũri mbere ya thigũkũ ya Jamũhũri mũthenya wa rũciũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩruta mahĩtia wathani wa President Ndagĩtarĩ William Ruto akiuga akoretwo akĩrugũria tabarĩra cia maigĩrĩra. For those of you who will go to Nakuru and Western Kenya, mkifika pale Limuru where Ruto launched the Rironi Mau Summit Road, there is only a signboard. There is no equipment, not even a wheelbarrow. So the real challenge of this country is lies by William Ruto. You know, he was there in a very grand ceremony. And I want to challenge you, those of you who are going to that part of the country. When you reach Limuru past Kwambera, you slow down. There is only a signboard. There is nothing. And he launched the road with a lot of fanfare. Naniwogo mtupu. You know, there is nothing going on. And elsewhere, there is nothing that is going on. Muciĩ watu ginotana mũhĩa wa Maina. Togo tiriha na cia marĩa matũrigicĩirie na nĩ kũrĩa mwena wa Kangemi kũrĩa ene mĩgũnda
mareganĩte kaimana na mũbango wa gũthũrima mĩhaka yao werũ hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Maroiga matigwĩtĩkĩra beacon cia mĩgũnda yao ithengio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩguo gũtheria rũĩ rũu rwa Nairobi. Amemba kamĩtĩ ĩyo maracũngĩrĩirwo gũtĩria mĩhang'o ĩyo nĩguo kũheana mweke wa gwetha ũiguithanio rĩngĩ na ene mĩgũnda. Wainaina wa Kamũkwa agĩtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mũbango ũcio no ũrĩa ũratongoragio nĩ komishoni ya rũĩ rwa Nairobi ndũnakinyanĩra thutha wa ndũgamano gũtumũka gatagatĩ-inĩ ka ene mĩgũnda a matũra ma Kangemi na Dagoretti, makĩenda ũtongoria wa komishoni ĩyo gũkinyanĩria mendekithia mao kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma mũcemanio ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka mweri mũthiru. Njĩtagwo Ruth Wangari, kũringana na mũcemanio ũrĩa warĩ kuo last month matinahingia maũndũ marĩa matwĩrĩire nĩ megũtũhingĩria. Ndeto iria marathiĩ gũtũhe maratũhe ndeto cia kanua, na nĩ twamwĩrire matũrehere minutes signed nĩ andũ othe nĩgetha tũgĩe na evidence itũ yake ya igoti-inĩ. Na twanjĩrĩrie na gũkanja nothithi ĩrĩa mandĩke ngĩ njerũ rĩ magĩtwĩte tũke twanjĩrĩrie process yau. Haya rĩu kĩreke njũrie kĩũria andũ thikĩrĩrie rĩu ndĩkũria ndĩroria kĩũria. No cha tauga atĩrĩrĩ andũ aya mauga atĩrĩrĩ thirikari nĩ makwacire notice ĩrĩa turanjĩrĩria fresh nĩ magĩthiĩ kũrĩa mekĩre a fresh notice tukianjia process a fresh. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya Brigadier Joseph Moshashu, marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria mendekithia ma ene mĩgũnda rĩu akĩenda makorwo na wetereri o rĩrĩ mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Tulikuwa tumekuja hapa Waroko kwa mwariko wa wanakijiji hapa kujaribu kueleza manene ya riparian. Riparian ni nini na vile huwa inapimwa, lakini hatukuweza kupima mto practically because one wananchi wameona ya kwamba badala ya kupima saa hii na iko process inaendelea kwende alafu tutakuja baadaye kupima. Neuge unyitetwo mbaru nĩ mũjumbe wa wadi ya Waithaka Anthony Kirago akĩendekithia atĩ harĩ na bata komishoni ĩyo gũthikĩrĩria mũingĩ wa matũra macio. Na nĩ twathikĩrĩria concerns iria andũ menacio na ndĩna commission niĩ ndĩta mũtongoria wa andũ kũndũ kũgerete rũĩ nĩ wega gũthikĩrĩria andũ na commission yathikĩrĩria na ndĩna mani megwĩka kana nĩ megũka na strategy ĩngĩ ya ku make sure nĩ mekũruta wĩra na andũ arĩa me rũĩ-inĩ. Ĩyo nĩguo andũ a Kangemi mauga commission ĩcoke thutha yambĩrĩrie process afresh na yambĩrĩrie wega by involving them in the process. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũgina Ũtana Inooro FM kuma Kangemi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands County ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwa mukiro memerekia witũ mũkinyaniru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũcong'ihe ona wĩ mũndũ wendete ũthaka ta gũikara metha-inĩ ĩrĩa ĩrarĩrwo ũgacoka mũtugo waku ũkaga gũtwarana na mĩtugo ĩrĩa mĩega. Kĩbeti gĩaku iga harĩa hagĩrĩire, nĩ haha gĩtĩ ũikarĩire thutha kana ũrore kana he handũ kĩngĩcurio. Nĩ mĩario yaku gũcunga nginya mũrĩre waku mũtanukĩre, reke ũtwarane na ũthaka ũrĩa ũtũire ũgwimaga. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũciĩ watu gĩnotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩ Dithemba mweri 11 wa Disemba mwaka wa 2025. Amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndĩ mwega nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie akamenyerera ona ningĩ akanũmbũia maũndũ-inĩ marĩ mothe ngamũgatha nĩ tondũ watha na hinya wake. Ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, ndoka tũrikĩrie tũmanĩrĩrie. By the way, rũciũ nĩ holiday, nĩ thigũkũ ya Jamũhũri. Mũthĩ afternoon moimĩra makiranio ya KJSEA nĩguo mekwanĩrwo, na toguo ningĩ ona Kirithimathi nĩ kwĩrĩirie mũno tondũ no aramithia next week part 1 nĩ mũguo mũthenya wa Christmas. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ atwendete na nĩ atũrũmbũyagia, tũmũgathe na tũmũgoce na tũmũkumie. Oka ndio hii githaa, karibu ingia ndakas na asante kwa kudojo na nigetha tũrikĩrie na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩgathwo na rĩa mbarario thaa 7 na ndagĩka 29
tukirikagiria wega kuria gwa Changamkia Chris ririkana thigũkũ nĩ ĩkuhĩrĩirie rĩu nĩ atĩ wĩna kanya gũkorwo kĩinũka na ngiri ciaku 10 ngiri 50 igana rĩmwe magana matano na nĩ harĩa ha *236 *236 wacokia ciũria ikũnia Inoro weterere ũhotani na ciothe no gũkure mecirio thake na ũigĩrĩrĩki na no arĩa makinyĩtie mĩaka 18 metĩkĩrĩtio na Changamkia na Chris nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297 na holiday ciaku ciothe watu agũbanga to nĩ ciambĩrĩirie andũ nĩ mambĩtie kumagara nĩ atĩ arĩria View Travel umere ndĩrenda gũthiĩ kũna na kũna magũbangĩre maũndũ magũbangĩre we no mĩhuko yaku ũkũharĩria na family yaku ũrĩa mũgũthiĩ mahũrĩre thimũ kana mandĩkĩre message ya WhatsApp kũgerera 0703-254 maũndũ maku makorwo maroretwo nĩ View Travel na nĩkĩo tũroiga moments that matter, memories that last. Oh yes. Shesheni hakuhe nawe. Na harĩa hothe ũrĩ ririkana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na Ngai nĩ mwega na nĩ atwĩhokete na rĩrĩa mũtũrĩre tũratũra o mũthenya nĩ tũgomanaga na maũndũ tũkeyonera maũndũ tũkaigua maũndũ tũkerwo maũndũ magatũkora maũndũ magatũrigithia ona nĩkĩo aigua rĩngĩ gũkĩrwo na nĩ ũiguaga ũyũ nake nĩ atũkohirie ĩyo na maũndũ magakuohia ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa wakira ũguo wethikĩrĩria ũkarigwo nĩ atĩa na nĩ atĩrĩrĩ ona rĩngĩ mangĩ andũ ona magaikara thĩ na magathugunda na magabanga ũhoro waku wa gũthira gũkinya mũico na maũndũ marĩa mangĩ na ũkĩrĩa maũndũ makoraga andũ rĩrĩa marĩ gũkũ mũhuro wa riũa na nĩ wega hĩndĩ ciothe na mathaa mothe ona ũgĩtumũra kanua gaku ũkĩarathagĩra maũndũ mega ũkoigaga maũndũ mega igũrũ rĩaku ũkoigaga maũndũ mega igũrũ rĩa mũciĩ waku igũrũ rĩa ciana ciaku ona ũtarĩ mũciĩ igũrũ rĩa mũciĩ ũrĩa ũkagĩa ona igũrũ rĩa ciana iria ũkagĩa we ũtarĩ ũkoigaga maũndũ mega igũrũ rĩgiĩ biacara yaku ũkaragia ciugo njega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ũkaragia ciugo njega ona igũrũ rĩa mũikarĩre waku ũkaragia ciugo njega no kerathagĩra maũndũ mega ona to ũguo ningĩ nĩ tondũ maũndũ maingĩ mokaga mũno makĩria kũregana gũtindĩkwo kũhatĩkwo nĩ maũndũ na yũndũ ona rũgendo rwaku rwa kĩroho nĩ ũbatiĩ kũrorathagĩra maũndũ mega ona kwĩharagĩria na kwĩraga Mwathani na kwĩraga maũndũ marĩa makũng'etheire niĩ nĩ ngũtũũria Mwathani nĩ ngũtũũria wĩtĩkio nĩ ngũtũũria ũhonokio ndikũmũthikĩrĩria ona ũgathingaga matũra papa mũtigaire John Bremethio hĩndĩ aigĩte na akaiga atĩ na warĩa mohoragia niĩ ingĩkua nĩguo wendo ũyũ witũ ũthĩomia ngoro ta ya Firaũni no thingage matuna papa nĩ tondũ nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ na nĩ mekwĩrwo na nĩ ũkũrakara nginya ũkeyũria kaĩ ũkoragwo kũndũ guothe maũndũ macio magĩkĩka na ndeto ingĩ itarĩ njĩra na itarĩ magũrũ na maũndũ mangĩ maingĩ meragwo mũno makĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria rĩrĩa kwariga rĩrĩa kwarigithia rĩrĩa kwarũra ona no wĩrathagĩre na ciugo ici irĩ thĩinĩ wa Isaia 54 mũhari wa 17 ũkoiga ũndũ ũmwe njũĩ ũndũ ũmwe menyete ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe ngũtũũra ndũgamĩte naguo ũndũ ũmwe ngũtũũra njũĩ mĩaka ĩrĩa yothe ngũtũũra mũhuro wa riũa nĩ atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara no ũrĩkũ ũrĩa ũthondeketwo wa kũnjũkĩrĩra ũkwagĩrĩra wĩra-inĩ waguo ningĩ ndĩcira-inĩ nĩ ngahota ciugo ciothe cia mũndũ ũrĩa ũkanjũkĩrĩra ta imagine no iga iria ndungata cia Jehova onaguo ũhoro wacio wa gũtuo thingu ma kwĩ Jehova na tamaka nĩ Mwathani ũrakwĩra brother sister jipe nguvu jikaze kaza mwendo usigoagoe wewe songa kukisonganga ni kufinish kumaru ni kutoboa kutobora ni maũndũ makagira ũyũ karago wa mũraya nĩ mũkũrinũ akũrinũ othe haleluya na thigũkũ ya kirithimathi kũrĩ we wothe wĩ mĩtambo-inĩ gũtirĩ mũguĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ ũkagĩrĩra na igai rĩrĩa akagaya harĩ Jehova
Tada. Nĩ magũtire mũgwĩ na gũtire mũtĩ wa mbaro harĩrĩirio wĩra-inĩ waguo kagĩrĩra na Jehova niwe mũtwai magai na rokũhotania na tũhotanĩre na kwagĩre thengio tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria Merry Christmas harĩa hothe ũrĩ mũthĩ wa aramithi tũkĩrongoreria Jamhuri Day no gĩa na Jamhuri Day rũciũ njega ona thigũkũ njega na mwathani akũrathime. Cũcũ wa rũhiũ all the way from Boston Rusa wa kũmbũka asanti sana mĩrĩngo irua Kivea Gedia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ Ticharis Njoroge na mbari yothe ya Wambari ya Kanyanjara na ya Gacũca mekane makogi nĩ njoki wa Wadaka Evaranikio nake asanti sana Ticharis Njoroge thengio mũno nĩ manatitherũkai-nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku John wa Kahedimeni thengio mũno kajatwarithirie baba Olivia Kevas kũhona kwa naihenya nĩ John wa Kahedimeni ahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu JM Menge ona mũndũ gwĩtwo Michael Njogu ona mũndũ gwĩtwo Wandũra ona mũndũ gwĩtwo Irarĩ wa Mũgo ũgeithĩke mũno makĩria na Peter Mwangi wa Jua Kari Kitchen Soup kũrĩa Moro akĩgeithia Irarĩ wa Mũgo wa Moro mũtungatĩri Stephen Maina wa webu ya PCA Parish Sugar Beotari ZW Irarĩ wa Moro James Wachira wa Mũng'etho wa Temoyo ta Moro na Wambui wa Jijua Rĩcio Kimau Nairobi thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani nĩ mwendia iratũ Moro mwatũkĩria kĩ kwerwo atĩa Musafa wa Garariga Nancy Muge Team Blessed and Favored harĩa hothe mũrĩ God bless you Fred Ribon asante sana tũgĩthiĩ wega na mbere tũkĩhoka mwathani na tũgĩtĩkia mwathani ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM na wacheki kabisa Mungu awabariki sana na mweke maũndũ mega mahinda-inĩ maya ma thigũkũ na ngĩkũririkanie kũrĩa kwa Wigo maũndũ nĩ mega mũno nĩũkuona atereba athomithie mena ũigĩrĩrĩku mena ũmenyereri na maratigana wakinya kũrĩa ũrathiĩ rĩu kwĩgĩra na apu ĩno ya Wigo ũgũthiĩ harĩa Play Store kana App Store download kana warĩa kiugo SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425 tũkoiga ithuothe Wigo let's go thaa inyanya ĩgĩtigia ndagĩka 21 na kũrĩa kwa Jipange na View sasa andũ no marahotana nĩ thigũkũ-inĩ kwĩrorera ibindi na rũthiomi rwaku ona ũkahotana kwĩna 50 wa mũthenya 500 kiumia milioni 2 kĩo kĩrĩa kĩnene harĩa happy bill number nĩ 724177 account number nĩ namba yaku ya thimũ ciringi 50 cina point 60 wĩrorere maita maingĩ ũingĩhie point na weterere kũhotana na cio thiũrikane no igũkũre mecirio thake na ũigĩrĩrĩki Jipange na View sasa nĩ hĩtũkie nega telefone nĩ BCLB license number 0000276 na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũndũ wa kerĩ ũbatiĩ kũmenya na gũtũra wĩtĩkĩtie na ndũkanagarũrwo na ndũkanacenjio nĩ mũndũ na no wĩrute na ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciatũire Misiri na ũrĩa Ngai amokĩire na ũrĩa Ngai amarũmbũitie akĩmaruta kuona ũhotani mũnene agĩtwarana nao magĩkinya werũ-inĩ na toguo ningĩ magĩkora handũ haceke mũno harĩa Piharirothu na toguo ningĩ magĩkorwo thutha wao nĩ mbũtũ nene gatagatĩ kao na Iria Itune na makĩrigwo megwĩka atĩa na mekũrora nakũ
maikorwo mahiti matereirio muno muno ni maundu ona makorwo ni hinya mari rugendo-ini ona memeru-ini makira na makiona mathina maria mari kuo na morito maige muno mangetheirwo ni bara mangetheirwo ni maundu maritu onawe wanekora hau muturire-ini ringi ni mathiri urorete gutahwo ringi ni ndwari ringi ni gukuirwo ringi ni wira kurituha ringi na ringi ni mashira igoti-ini ringi na ringi ni bara cia kifamiri ringi na ringi ni wira-ini ringi na ringi no maundu maige muno matiganite makoraga andu a Ngai aya me muoyo ringi na ringi ona ni gwicurania mucio wakwa koimirira ku bara ici ni irundire muno ni kurigithirie ni atia ngurora nako na niguo kurundire kurora nako woi ni rurundire ni tondu maundu ni mehire muno makiria no kambia nginya gwicokia no ni atiriri muru na mwaru wa ithe witu ni wega turi homenyete undu uyu umwe ati wehoka mwathani otoria mwathani areirie ciana cia Isiraeli kugerera ndungata yake na akimera mwathani ni wo kumuruirira inyue no gukira mugukira ki the Lord will fight for you. Your work you need only to be still. Ati inyue mugukira oguo muhorere mweterere de muruirire inyue muhorere niene nie ngumuruira uguo niguo mwathani arakwira maundu macio mothe winamo mathina macio makuhatikite maundu macio marituhite maundu macio marituhitie muture waku ona ungicokia maitho na thutha rore kuria Ngai akurutite na haria gukinyitie tha ici na haria aragutwara no uge na manatitherwo gatagata-ini ka mothe kwi Ngai uruagirira andu ake kwihokeku wa Ngai nyonete ona wone Ngai mutheri kana tiguo Sir James na Regina Wanga niwe oh yes rone Ngai mutheri ni kanitha wa kurikiria changamkia Krisi *236*2 hash orikane tukiane BCLB license 00297 besha cia krethi mathici haha oh yes Ngai mutheri niguo ni ma Daudi karire thi agikama thabu mawe ndorio nire umwendete naguo Mara wa muruirire utonga wa muheire ngunyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri andalaita manathondekwo makunjukirira no Ngai ndari areka magacire wira-ini murui bala mwega nowe hete rutha atuike ndereba munene ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri Donya rokadia ngoro gatonya keline kuririra kuo ndikuguka ngora ukaonia ngoro eno na ciugo horeru ngoima ngithekaga ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri ningutambulite na ngagwikirira we Ngai kihoti tutikaumanwo uheaga kiande ngarira ngahona ngauma ndina hinya mwero kwembere ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri
Ngai mutheri ona kore andirathie no Ngai mutheri nimwehokeire maisha makwa owe Ngai ni manatitha ndo kumwihokera maisha maitũ tukona Ngai mutheri muturire-ini uyu na maundu-ini mari mothe mwathani atura no guturira mbara citũ ithuĩ no gukira tugukira ki na ngeithĩrio mũtungatĩri Simon Githiora na mwendo wake Paris Githiora muthenya wa Saturday no mweri 13 kuma thenya na nuthu mena anniversary ya miaka 25 kuma mahikania kuria PCA Joyfrey Gathu Memorial Church na Ngai agakorwo hamwe na inyuĩ na mũrathime mũtungatĩri Simon Githiora na your dear wife Paris Githiora. Asante sana. Tugithie na mbere na mareka moikio na mirego irikivenda muona kejera sana na Michael Mwangi Mwaura Michael iki Saturday mweri 14 kura St John Catholic Church Mitero kuma thainya. Asante sana. Na mirego iri wakivya kejera weno wakorwo egekimatroni thegio muno urathimwo ni mwathani maundu-ini mari mothe tukioka mwathani tukona Ngai mutheri ni tondu ni ari tha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mwega na ni tondu ni mutugi twamwitikia twamweterera ni okaga na gaturumbuya itha wa Mũmbi ugie na thayo ru tugetwo ni mutumia waku Gladys wa Boy Kamau kana nyina wa Mũmbi mwena ciana ciaku Mũmbi mundu gwetwo Magi wa Sanchez na mundu gwetwo Sami kana Radrod poreni sana ona mugithi na mbere na macaga kuria Rewisa Kiseriani na kuria Mathanja ona ninge kwina githomo Sunday kuria Rewisa Kiseriani gwa itha wa Mũmbi na nyina wa Mũmbi agithikwo Tuesday mweri 16 kuria Mathanja Ngai amuhe thayo na amuhe hinya na muonekanire. Elizabeth Bogua ni ndakuona ngikwarithagiria Christmas njega we wothe wi mitambo-ini haria hothe uri na Jamhuri Day njega na geithanirio kuria PCA Manyata Sunday nikuo ngahunjia kuria parish ya Reverend Dr. Jane Kariuki etagwo Mutoine parish no ni gakorwo kuria PCA Manyata maradarikia kanitha wake muri marathimwo muno na Ngai amwike maundu mega ona ninge motugi na mamagegania ni na maundu ni mega na ni magiriru na ni mamagegania na ni mutugi Ngai ni ari tha ni ari hinya na ni ahotanagira andu ake na kamekira maundu mega ni tondu ni manatitheru ni ari hinya na ni mwega na ni mutugi riu ninge undu ungi ubatie gwikaga ni ate muturire-ini waku uikarage ukirathagira maundu mega ukirathagira muthenya waku muturire waku ona muikarire waku ona aria muraikarania na muratwarana nao na muratindikana nao ona aria murathiania nao rugendo-ini ruru ukemarathira no koigaga muthenya wothe wake ona korwo waigua gutinoka wega ona korwo ni gukiragwo ati guciara uruti kwenda kwa mwene ukoiga this is a day that the Lord has made niguo muthenya uria mwathani atuthondekeire rekei tukene na tucanjamuke wikenere uikare ukenete uikare wi mundu ukenetio ni mwathani no turite ari mukenu muno makiria otoria thaburia igana ria 18 muhari wa 24 Merry Christmas. Leo ni Egidia waja sauti ilisikika Raeli akiwariria watoto wake Merry Christmas yetagwo Bwana wa Inoro ni honokete Jesu ni mwathani ino ni thiguku na kuria gwachangamkia na Kristo tigirira ni wathie *236*2# na ndigatha kwa mutakithithia ma 18 ni tukienega telefoni BCLB license number 0000297 akisema bikira chukue mimba na yakaza mwana aokoe watu wote na jina lake kaitwa Immanueli Mungu pamoja na sisi Bwana wetu siku zote. Waliopungua sauti ilisikika Roma kilio kingi na maombolezi mengi
asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Na ndungata ya Ngai Mũturi wa Yusufu, Mariamu na mtoto wenu shikeni njia, ni heri mkaishi kule nchi ya Israeli. Wamekufa wote walioitafuta roho yake, litimie neno lililonenwa na nabii akisema. Sauti ilisikika Roma, kilio kingi na maombolezi mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Yusufu alienda kuishi pande za huko Galilaya, mji unaoitwa Nazareti huko Galilaya. Ndipo lilipotimia lile neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema mambo haya. Sauti ilisikika Roma, kilio kingi na maombolezi mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Tazama, malaika wa Mungu akanena na Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu kuwa mkeo, mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, litimie neno lililonenwa na nabii akisema. Bikira chukue mimba, naye atazaa mwana, aokoe watu wote, na jina lake ataitwa Imanueli, Mungu pamoja na sisi, Bwana wetu siku zote. ate mugambo ni waiwikire rama warakeria kirira na kigi yokoririkana Jesu agiciarwo na watho na Herode na mamajuzi acio waigua magwetwo Kumurogeta na githwaria igati ni amaito aira aza ni oge ajata acio nio matumirwo na makiona ajata na makimirumira na magithi gutuga mwathani Jesu na iheo mwaki thekio muno Ejidia Wanja Rendi Wanja sauti irisikika ona Saturday na jamba etagwo James Geshoro wa Wajiko na ni marahikania na Sharon wa Ngari wa Wambui ikuria PCA Ikino Church Saturday no mweri 13 wa December kuma thanya yakorwo hamwe na inywe na twane na inywe na mwike maundu mega na ni ati gatagati-ini ka maundu macio mothe Ngai ni mwega ni mwihokeku ni mutugi ni ari tha ni ari hinya ni aririkanaga andu ake na ni arumbuyagia andu maundu-ini mari mothe. Riu reke nguhoere tugugutia tukugoce tukwambararie tugukumie tukwire ni wega ona ni thengio Ngai tukiharaga mehia na mahitia maitu ona twiguthaitha uthie na mbere na guturiria mbura ututongorie mahinda maya uikaranie na ithue mwathani utumenyerere ona tukihoera mwathani aciaria mai na utumereka kiranio ake Jesu arumeteire maumirira mao miaraho eno yo muthi monekania no marumbuye maumira uria mariumirira metekire no heane nginya bithi ciana igicoka thukuru mweri turorete wa Januari riu tukiingira thiguku-ini tuteithie Mwikana twemenyete na twikoraine tukowe na tugagutaukwo na tugakurumirira na tugakwihoka nawe otukine. Riu mwathani mabataro maitu mothe twamarena kurwa marumbuye. Ari arwaru ndatuma ciugo cia uhonio kurio. Ndatuma kiugo kia uhonio mamukire uhonio thiini wa ritwa ria Jesu na rigitanio maririkana angi mamatungataga arwaru. Ngai mwega na Ngai mutugera mena kiana maithori momiriria tutongorie tutereve tuhetha cia rugendo tumenyerere tukiumana tukihuduka tugithikuna na ukuyokorwo na ithue no turanie na ithue no thiage na ithue mwathani gatagati-ini ka macio mothe na meja wa bururi maririkane
ririkana mwathani metorire itu na andu aku honokia mata honokete amahonokete maturie kionoko kanitha waku uririkane ndungata ciaku iririkane mwathani tukire na rio karia mwanya bururi witu naguo uririkane na maundu mothe mawigi ona mihuko itu tukuhoya igebia mwathani Ngai tugomania muturio turihe mathire turiho tugutungate turumbuiara matehotete mwathani Ngai atoro atumiri atura gutire undu wothe ubangitwo wa gutukira gwagira tondu we niwe Ngai ona ningi waturirikania guturuira bara ciothe ithuĩ no gukira kitwa gweterera turuirire tuteithie tutikeruirire ringi tukwenda kwirathira maundu mega mwathani ni tondu we niwe tuhete muono gatuiga muoyo na nitugutoria na nigutugutobara riu uguo kuri riu mwathani Ngai rucio ni jamuhurire thiku ingi 14 iguka ni muthe wa Christmas mwathani Ngai thiku ingi 20 igioka ni mwaka mweru tumokoine maku wedu waku rohinga iguru ria miturire itu turathime urathime inoro no rathime ara makuruhaine nario ugikogwo na ni ndungata yaku na nyumba yaku ntugubataire iho aria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru amina. Silent night, holy night in Kikuyu. Mokori ne muciare na arogiciarwo ngoro-ini yaku yakwa na ture na tuturie na guturie na kureithagie na kugitagire na kumenyagirire na gutongorie na kuonekanire na rumbuyagie mabataro maku na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari ukaragia ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo na kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru giikaranie nawe gitwarane nawe na giture nawe riu tukiingira jamuhuri thiguku-ini na muturire-ini waku riu na hingo ciothe tene na tene. Amen, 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 amen. Gakena muno ni guikarania nawe urathimwo ni mwathani no mwihoke njitagwo Ofuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira shalom shalom shalom. Jeff Monga wa Waithira will be here in a few nigetha giturehere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha kirikania namo timu ya kuihoria makire guku. Hi Edward Gitesh. Hi Samuel. Yeah, I'm fine and good. I'm also fine and good Mutush. Yes. Yes. Otiga na urukwara ta King Edward. Nikuga muno King Samuel. Samuel ali King. Samuel hedi ari kiria. Ari undu wa mbere ari muthinjiri ari priest. Na nikio we priest. Mwana vi na nikio. Eni. Edward Edward ari muthamaki wa thamaka kuria. Tindo-ini cia kuria kwa Nyakeru. Wa thungu. Kuria kwari na Queen wetagwo Ithabethi. Eni. Na nikio Elizabeth ana ule tutanaga na riri na Sohi wa Ithabethi. Eni akirigio nikio mohotanaga tondu riu ri Edward riu mathiite uguo marite raini Ithabethi riu uguo Jeffrey. Hai Jeffrey ni alikire kali-ini. Asa. Igwa thungu. Ana wa thungu ndari. Ari kuona wakua. Wakua mundu to ira batithitio no mbugu. Mbugu etagwo Eric. King David. Na nikia ikaraga ta Goliath.
Karamu makuta Goliath. Iko ciothe. Goliath ni oragirwo ni uria ni Daudi. Ni Daudi ai. Delila ni wejire Samuel. Hai. Samusoni. Kothi akanitha ku. Niki tutiragwo maundu mau twathi kanitha. Mwirago atia? Twiragwo tuturire Ngai na twirire. Neguo. No ne vati gukorwo ukimenya maundu macio. No nginya nĩmegũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mũno nĩmegũte you see. Ona ũndũ wa mbere ũtegũthiĩ haraya ithuĩ tũtirĩ na ciana ciaku irathoma thukuru. Imagine gĩcigo no gĩthiĩ kũmera atĩ Samuel nĩwe wenjirwo nĩ Delila mwana ũcio athiagwo we. Haya. Danieli rĩ ũkirima rĩa mĩrũthi rĩ no horo wa ndagĩka ĩno. No umenya atĩ Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake. We have something called practical application. Nĩ arũagĩrĩra andũ ake nĩ amarutaga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maritũ ona we anakũruta na anakũhotanĩra na ngwĩre na kaũndũ gakuhĩ mũno. Ndĩrĩ watigĩte mĩwani harĩa. Ithe ndwamĩkoraho. Nĩũkũhotanĩrwo nĩ Mwathani korwo nĩ haraũkire mũndũ wĩna kĩũndũ rĩ. Andũ kũ nĩ ohekeku. Ĩni. Mangĩnjoera indo merũtha. Ai, ino wĩrũtha we ndikwaria we. Mũgĩkũnjo. Maca mũgĩkũnjo gũkũ. Rifri. Gĩthiria gũkũ. Icio nĩcio thũ ciakwa. Rifari na Kũnjos. Mũndũ wĩrũtha nĩ Benjamin. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello to you. Hu ni twagĩũka. Karibu sana. Nĩgetha tũkĩihũria. Eni. Twĩna Joy wa Macari. Jamu nĩ nene mũno Nairobi. Andũ nĩ hĩndĩ marathiĩ mambura. Angĩ kuna graduation haho. Aya Nĩ hĩndĩ ya mikakati na maharakati. Eni. Mĩthiĩre nĩ ĩrarehe thĩna. Mũndũ akiumagara rĩ ũkĩhingũrĩra gatene. Neguo. Nĩ ũndũ wa tũjamu. Neguo. Sindio? Kũgenda kuga atĩ arĩa mathiaga mahiũhĩrĩire ũgũcereirwo kũ. Ũgũcereirwo kũ. Anehu. Ũngiumire tene. Nĩũrona matatũ-inĩ ĩkorwo na tũcika kũrĩa thĩinĩ ũkaingĩra. Okorwo ũkerwo atĩ inyuĩ mũnugunaga matatũ-inĩ mwaingĩra rĩ. Rĩu umechelewa sio driver, sio gari. Driver ako sawa sawa usisumbue dereva. Dereva yuko fi? Yuko fit wewe ndio umechelewa. Wewe ndio umechelewa? Umechelewa. Umechelewa. Ithe niona Daudi. Kana ya Mwagĩrũ maroma. Nyamwagĩrũ maroma ũria mũndũ wĩtagwo Gordon. Gordon ũkakoiga atĩrĩrĩ. Ũkakoiga mwarĩ wa ithe witũ wĩna kanyamũ tũngĩrũ maroma. Mwarĩ wa ithe witũ wĩna kanyamũ tũngĩrũ maroma. Ndakinyĩte mũndũ wa kũrũma rĩ. Ndamba ithe andũ arĩa marũmaga ndithemba mũndũ arĩa na ũigĩrĩrĩku. Tutirabatara ningĩ atĩ tũrabatara Januari. Nĩtwagũbatara Januari na tũkabatara ona indo icio nĩ ũgacibatara Januari. Ũrĩa kahora tarĩ na kĩonuhu. Don't overdo. Ona cia kũrĩa ciĩkũ. Itaita kwa itarakĩrua ndĩrakenda mũndũ ũngĩnjĩtĩra. Ame ndũngiumwo thiĩ gũkũ kĩndũ gĩa kũrũma. Gũkũ ndũngiumwo kĩndũ gĩa kũrũma. No kũbuata mũcingo. Nĩguo. Sawa. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mũtumia ũmwe arahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa rũthingo rwa nyũmba ya ngoroba mũgwanja ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo itũũra-inĩ rĩa Season mwena wa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũgwĩra nyũmba yake. Mũtumia ũcio hana therũ augĩte araiguire mahiga ma gwĩra nyũmba ĩrĩa araikaraga ngoroba ya kana kũrĩa aracokire kũhonokio nĩ andũ itũũra. Na Tora Jathani Kamau aratarĩria maabitha rũhonge rwa kũramata mĩako gũkũ bũrũri-inĩ NCA nĩ marĩkĩtie kũrũgamia waki wa nyũmba ĩyo.
I couldn't move. I was just screaming, Jesus, you never fail. That were my words. I can't tell you who came in. I can't tell you who broke. Aihoretwo ni maithori zero muikari wa season agitumia ukungwira thutha wa kuhonoka gikuo ciarera muthenya wa ira hurukite gwake nyumba gorofa ya kana niguo mahiga marambirie kuingira thiini wa nyumba yake thutha wa ruthingo kugorwa nyumba iria irako iria mariganitie na nyumba iria ikaraga. Mimi nilikuwa tu kwa nyumba nikichana nywele nikasikia tu nimeangukiwa, hizo mawe zote zikaniangukia, but we have been complaining about this building since the word go, but all I can say is that I thank God for everything. Jesus has saved me. My God has saved me. Amen. Nire twiracugiria andu maikara hakuhi nake ukorwo magiuka kumuteithiriria kuna na komirwo ni mahiga manene na gucoka kumuoya na kumutwara thibitari. Tulikuwa third floor and then nikasikia mawe kikianguka. It often does that when inaanguka, but tunasema it's normal, but she was on the bed. It came with the roof, the ceiling juu yake. When I heard the noise, I live on the ground floor. Getting up here, I found people already breaking the door. Looking on the window, we only seeing the hair. Almost 3 stones, blocks of stones on top of her. Aikari makonvietia waki wa nyumba eno makiwa ati ni uthiete mugaru na mendekithia ma waki wa nyumba mwena uyu. Chini ni estate, ni controlled estate, ambapo wanafaa kujenga nyumba kama hizi za 3 bedroom bungalow, mansion, vitu kama hizo. So huyu jamaa alikuja akasimamishwa kwanza. Kuna control ya estate na nini. Lakini baadaye ndio kaona nyumba imeanza kuwa sasa flat. Inaenda 4th floor, 5th floor, 6th floor. Complaints imekuwa mingi. I tried calling the lady that the building belongs to. I told her yesterday we talked very well. We've been going forth since August. Been telling you we need precautions because you can see down there's an X, meaning the building was not supposed to be there. Ni macokete makauga ruhonge rwa NCA ni makoretwo makiruta mukana wa nyumba iyo kurugamio gwakwo. Riu NCA ni marugamitie waki wa nyumba iyo. Riu aikari makienda uthuthuria baragi nyokorwo gwitafanio. Hapa si hata serikali ifanye nini, because trust me, that building is not strong. For a building to go like ianguke ukijenga, it's not a strong building. Kama hatua haitachukuliwa, we expect a lot of damage very soon. You never know when it can go down. Geri Fatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Ceceni ya guthomithia mbeũ njĩthĩ ũhũthĩri wa kompyuta hamwe na ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ ihingũrĩtwo taũni-inĩ ya Kiambu. Mbeũ njĩthĩ magĩtanywo kũhũthĩra ceceni ĩyo gwetha mawĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na minista wa mohoro na ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ William Kabogo nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ matikae kũgonderera ĩndĩ mahũthĩre mweke ũcio gwĩtongia. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Ceceni ino niyo ya mbere kuhingũrwo taũni-inĩ ya Kiambu na kũringana na mũmbunge wa Kiambu Machua Waithaka arendekithia ceceni ta ici kuhingũrwo matũra-inĩ. Dumberi ward has set the pace, but Kiambu constituency has forward. To fully realize the president's vision and the bottom-up transformation agenda, we humbly request the ministry's support to roll out similar hubs in Riabai ward, Tinganga ward. There is a massive demand and our youth are hungry for skills, opportunities and digital livelihoods. Konza Technology City na ruhonge rwa ICT bũrũri-inĩ makĩranĩra kũgathĩka macini cia kĩrĩu na kuongerera mĩnyugĩ ĩrĩ na hinya na ĩrĩ na ihenya nĩguo andũ anyinyi arĩa merutĩire gũthoma na gũthũkũma nenda-inĩ makaga kũgirĩka. Mpaka tuhakikishe that our young people are able to get benefit from the digital work opportunities. And I'm proud to say I have already been paid the work that I've done, and we are still waiting for more tasks to be sent. I could come there and use the computers at the beginning. I'm looking forward to register my business officially to work with more many clients. Those digital jobs are there. Kindly forward them to the hub. All these graduates are prepared to do a lot. They can do web design, they can do the data entry, they can do a lot. CS wa ICT William Kabogo akiuga minister a thirikari matiagĩrĩirwo nĩ kũgirĩrĩrio kũhuhĩra thirikari coro na gũtambũrũkia ciĩko njega iria thirikari ĩkĩire a Kenya matũra-inĩ. Ni ya kujiajiri nyinyi wenyewe. Mheshimiwa Rais amepeana kompyuta zaidi ya 200,000 ndani ya Kenya in the last 2 years. Ũhingũri-inĩ wa session ĩno nĩho Kabogo ahũthĩrĩte gũtarĩria maingĩ marĩa thirikari ĩbangĩire aikari a Kiambu na kwanĩrĩra itanya rĩake rĩa kĩũteti. Juzi nimeona mtandaoni mumeanza kuulizana ni nani atakuwa spokesman wa Mlima. Uhuru Kenyatta alifanya kazi yake na akastaafu. Mrenda tu kama uliejera. Niendiganete. Nimekodo manga mwarererie.
ogiaragia na Kenya. Tuwache kupotezwa jamii. Sisi hatuwezi fata mtu ambaye hana mwelekeo. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩ wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ